DJJ gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. DJJ Experiment,
tuirioheaga ndatumwo nĩ Ngai, Ngai wa Isiraeli atigũgũthaitha. Haha no mũhaka ũrekererie andũ ake mathiĩ, ũrekererie andũ ake mathiĩ, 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 rekereria andũ ake mathiĩ, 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 rekereria andũ ake mathiĩ, mathiĩ mamũtungate, marute magongona, mathiĩ magathereme, mathiĩ, mathiĩ, let my people go. Tũtigũthiĩ, tũtigũtiga kĩndũ thutha, ona mahiũ maitũ tũtikũmatigana thutha, gũtirĩ ona igũngũ tũgũtigana thutha, atumia othe hamwe na ciana citũ, rekereria andũ ake mathiĩ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. You're tuned to Kameme Kayo ka mũingĩ. Oh yes. Roro etagwo Mathiĩ Amapiano. Yes. Rwa Betty Bayo. Yes. Na set ĩyo yothe DJ atũthakĩra nĩ nyĩmbo cia Betty Bayo. Mengine tũthiĩ na mbere kidogo after break rĩ. Tũthiĩ na mbere na nyĩmbo cigano na ciake. Turakũngũĩra mũtũrĩre wa Betty Bayo. Yes. Ro nĩ Amapiano. Ro nĩ Amapiano. Rwĩmbo tũthakĩte mũno thĩinĩ wa ndigithũ ya Kĩgoco. Very, very much. Mwaka na kĩndũ. No ndakoretwo aruta video. Apparently video ndĩraumĩte. Rutire YouTube. Andũ aingĩ mũno ona nĩ manjũrĩtie mũno kũhĩtũ rwĩmbo rũrũ. Magathiĩ YouTube makarwetha makarigwo rwĩmbo rũu ũthakaga rwa Betty Bayo nĩ rũrĩkũ. Rwĩmbo rũu ndarekĩte YouTube. Video ilikuwa bado. Nĩguo. Rwĩtagwo Mathiĩ. Nĩguo. Rwĩmbo rũthaka mũno rwa Amapiano. It's a very nice song. Ũrega kwĩrĩte nyĩmbo cia Betty Bayo rĩ. Nasikia kama hiyo? Top. Ini nyĩmbo yani theru nyĩmbo thaka cina gĩtĩo. Setio yothe jia thaka rĩ. Nĩ kuga nĩ nyĩmbo ũkũhota kũina. They are sing alongs. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere kũhe pole family yothe ya Betty Bayo. Alright. Tunacoka na nyĩmbo ingĩ ciake thutha kahinda gatarĩ kũraya nĩ ngetwo nĩ John wa Hienyo. Yes, ĩno nĩ njamba karaũ nengere mwenjerere. Nĩkĩ wake muorota. Tondũ ndathĩtĩkagia ũyũ. Ndĩtĩkagia nĩ ũrĩ mwenjerere. Athi nĩ thenya tũrĩ rĩu ona atĩ ta mwenjerere tarĩ kwĩhũthia. Yake nĩ igĩrĩ. Ciake nĩ igĩrĩ. Niĩ hingũraga ĩmwe. Rĩu ciake nĩ igĩrĩ. Thenya yake nĩ nene gũkĩra yakwa. Ndĩna kĩori. Kanua ka Jane bed sitter.